Thutha wa igeria rĩa atongoria a NASA kuma kaunti-inĩ ya Isiolo rĩa gũtabania mũrũrũngano kũringa ihiga, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Guyo Chano kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ athingatĩte arũmĩrĩri a NASA matigate mwĩhoko mũrũrũngano ũcio nĩ ũgatabanio na njĩra nene kiumia twerekeire. Wananchi tele! Wananchi tele! Wananchi tialala! Guyo nĩ akinyĩrĩire atĩ no megũthiĩ na mbere gũtabania mĩrũrũngano yao nginyagia rĩrĩa kamĩtĩ ya IEBC igathaitĩra mateta kana mendekithia mao. Hakuna uchaguzi mpaka mambo ambayo tunataka kurekebishwa zikubaliane. Nasib Osora ũrĩa wahũranagia gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia na kĩama kĩa Wiper no ĩndĩ akĩhagũrwo nĩwe ũrarutire ndũmĩrĩri ya Raila Odinga agĩkinyĩrĩria ngwatanĩro ya NASA ndĩkũregeria mũrũgamo wayo wa mogarũrũku marĩa yendekithĩtie. Hakuna vile tutarudi kwa uchaguzi kama bado barabara haijasafishwa. Na ndio maana tunasema Kina Chiloba na watu wake must go. No reforms, no election. Atongoria aya nĩ morĩtie arũmĩrĩri yao matikororoe ngoro kumana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ũteithio wa irio iria thirikari ĩtwarĩte Isiolo, makiuga nĩ kĩhoto kĩao ta Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira.